Mũthako wa taekwondo nĩ ũrĩ ngumo ona gũtuĩka ti mũthako ũhĩmbĩirio mathukuru-inĩ maingĩ. Nĩ mũthako ũhũthĩkaga gũteithia mũndũ kwĩgitĩra angĩĩkora hatĩka-inĩ ta ya gũtharĩkĩrwo ona gũtuĩka kaingĩ ũhũthĩkaga gũteithia kũiga mĩtugo mĩega. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua thĩinĩ wa thukuru wa cekondarĩ wa Irigithathi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, tũracemania na mũrutani Stephen Wang'ombe arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia arutwo. Na nĩguo tũngĩthiĩ irabu nyingĩ ona ngathaka na andũ mathiĩte second dan, third dan degree black, fourth dan degree black, na ngona still marĩ othe kũringana na ihinda rĩrĩa ngorwo tũngĩthiĩ gũkorwo ngĩthaka mũthako wa taekwondo. Nĩ ndĩrona the more mũndũ arakorwo akĩ practice noguo mũndũ akoragwo agĩthiĩ na mbere kũraihu. Atarĩirie bata wa mũthako ũyũ nĩ gũteithĩrĩria arutwo kũmatha ũgĩ wa kwĩgitĩra kumana na mogwati matiganĩte ona gũtuĩka mawoete oro ta mathako marĩa mangĩ. Magũtrain andũ kĩta defense against assault, like sharp object, knife, defense against assault kĩndũ ta pistol, defense against assault indo ta any weapon. Wang'ombe akoretwo arĩ mwarimũ wa taekwondo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa mathukuru kũũhĩmbĩria, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani wa thukuru ũcio Simon Kĩng'ora. Mũthako ũyũ korwo no ũthiĩ na mbere na ũkũrio thĩinĩ wa cukuru cia macekondarĩ no ũtũteithĩrĩrie mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciathaka ciacindana na cukuru ĩyo ĩngĩ na nĩ ciahota gwĩkũria, nĩ ciaigua nĩ ciambarara tondũ nĩ irathire handũ cirathaka irahotana, nĩ ũndũ ũngĩmakenia mũno makĩria. Marenda taekwondo kũingĩrio mbĩtĩka-inĩ cia arutwo nĩguo gũteithia kũũiyũkia na ũhũthũ. Na korwo thirikari no ĩtĩkĩre mũthako ũyũ wĩkĩrwo thĩinĩ wa karenda ya mathako o ta marĩa mangĩ mathakagwo ta football na volleyball, ĩngĩkorwo arĩ ũndũ mwega mũno, nĩ tondũ tuonaga mũthako ũyũ o ũgĩthakwo hĩndĩ ĩrĩa kũrathio mathako na nja wa bũrũri. Arĩa mathakaga taekwondo matarĩirie ũguni ũrĩa monete, ũndũ ũrĩa ũramahotithia ona kũnogora mĩĩrĩ yao. Okorwo nĩ ũrathaka mĩthako ta football kana o wothe kana basketball, nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũragũteithia gwĩka practice mũno mwĩrĩ, so mwĩrĩ ndũranyitana. Ningĩ wĩ ta mũirĩtu, body fitness na nginya kũ maintain, so nĩ ũrakora nĩ ũrahota kũ maintain body fitness. Ningĩ wĩ haha nĩ ũre keep busy nginya mentally, so ndũngĩkorwo na mathaa ma gwĩciria gũthiĩ gũciriki na ndũgũ o ciothe, so nĩ tũrahota kũhũrana na early pregnancies. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.